Thegio muno murare kyo TV na tabara kyo gwatheruka ngetwo Mwangi wa Munuku ni rucini rungiro gatoroka gucemania ndaga kihoka muri John Mone okora gitwarithia na mbere na njira njega na ni akora kinengereria mwaro ngoro ngigutirithia haria tutigarite teitha rimwe uguo tukorwo tukinengereria gaceri the presenter na nikio ndagiuka tukorwo tugithie na mbere gutheruka na mbere ta wa muthiri tukorwo tugithie na mbere na tabarira twari nayo wa gatano ka wiki urahitukire tukorwo tukorora mathina ma athuri muno makiria mathina ma uciari tondu njiguaga makirwo magitwa athuri tukorwo tukorora mathina mao na tuikona kuria mathina mau mano na maikoro makihona na ndagitari ni agioka ringi na aikorwo gituthomithia umuthira njira tugukorwo tugithomithia airetu kana atumia no mbere ya tumenyete haria tukwambia ri ndagitari tukigeithie ona ni ukigeithirie kuma agioka. Thank you muno wa guka tukigeithie mwiro ndi ukimwiraga wiki yaku irana gatia. Okay mwiroreri wa Gikuyu TV ndakugeithia rucini rwa mothe tucokagiria ngai ngatho ni gutukinyariria mahinda maya wiki yakwa irari njega na turi haya Kasarani gutire na uru no turakimarigita wajiri mukoro Kasarani hana heta gwate go Power Star Supermarket next building go Kasarani Biashara Center tukoragwo hau ningi mundu ngenda kuguka akinya Shell no turi hau Shell tukumuya tondu ingi Shell nionekaga muno difitari eta gwate go Kawa Health tukoragwo Kasarani na moka ku mathina mothe ni makorwo magithira marombo etio fiu na magathira arumeri arume maruga ni akenu ndwa maroria na njira njuru na magituma ciuria ruria ikoria hatire ukorwo gikoria ciuria hindi wenge na gwicira no wega tuko tukimacokeria ciuria ciganona na tukambia ri kamwe twambiririe undu ria tuko tukirora muthiri he muthiru anjirire etagwo Jimo na nji arauga thina wake ni riri weriria agitwo kuria igongona-ini ri mwiri wake wa kinya uria wagireire ri ni akoragwo akiona discharge na ni mundurume na kurumu na guturwo ni mugongo akiwa thite thibitari na ndari arona uteithio thina wake uko wiki iyo no ikora infection a very chronic infection de no ko leki ana thibitari agathondekwo na rigi ndagia na follow up ya guthi gucukirwo kumenya kana rigi infection iyo ni yathirire no thi thibitari uthondekwo na tuga ungithi thibitari uthondekwo infection ri he bata ucoke wikiro test metaga confirmatory test ya go confirm kana thina ucio ni yathirire so sometimes no unywe dawa thina ucio ya guthira uthi na mbere wethi gituka chronic ora ikara thini waku gutuka chronic koguo no akorwo probably kuza ni dwa infection kana ni dwa discharge yo nayo na guturwo ni mugongo ri iyo ni infection direct koguo akorwo ikona akorwo gucerera no tucerere alafu ni hebata athimwo ndakagure dawa athimwo ni getha amenyeke atiriri ni infection muthemba uriku last time tugira atiriri Mr. Mwangi infection ni mithemba mingi na o infection ni hari uri thondekagwo koguo no koringi athire kiuga na infection kana kigura dawa akiheo dawa cia infection generally he bata okay na utu thakame na utu mathugumo tukiri kuthuthuria ni infection iri kuhacwo tondu ni nyingi ni classes nyingi kwina STI kwina STD kwina infections cia kawaida tuhote kumenya ni infection iri kuhacwo ndakwirira rome tutire ndona thibitari kwanja hapa ni guthimwo kwanza ngigo ni arutwo thakame ya thecwo aca kaba guthecwo kaba kurutwo thakame yo nigetha tuhote guthuthuria thina ucio wake tumutreat once and for all na ni wega akorwo ikinya ni wega akorwo ikinya ucio ngiri namba yake yarikitie na 692 rodi atiriri ni atia mundu akidigucia ndete rweto akihutitie maoria andikite wega muno ni atia mundu agitaimithia ahote guciara kana gakahi okay ni tugaga atiriri mbegu sana irikinyaga mbere iritengeraga muno ni akana gakahi kana ringi ni ya muthuri mostly okay dikuga ati ni 100% but mostly hide mutumia on ovulation dikucia kesia mbere mbegu igitengera fertilize within the first days of ovulation tuga ovulation is about 3-4 days kogu agihota kugira thini wake itengere fertilize ya mbere ni possibility akora kahi no kitu tikukiuga ati no nginya tondu chromosomes nicio determine kana no ni gutukaga atiriri mbegu cia mbere igitengera na thiku cia mbere cia ovulation mutumia no agienda na thiku ya mbere kana ya gatatu agigera sana na thiku ya mbere possibility no ko ligakika kana gakahi but it is not 100% no chance ndio ndio uga after ovulation after ovulation yathira uguo yambiriria
the first days of ovulation kana the first hours of ovulation probably no gekanaga kahi, but it is not 100% certified. Niwe tugaga tondu ndogo ya muthuri ire nitengeraga muno kana ya kahi nitengeraga ukira ya kairetu kaitu nikigucagia mahenya-ini ogo mdogo atikora na ihenya na tondu kamwe tithia kiuri kiu kingi no njire tutirithie hau tondu ndigwiciria ona tondu ngwiciria ni mutumia urori uguo kana ni mwe gutara uria mundu abati gutara ndiria mundu enda go take chance tano ovulation yukaga mundu abati gutara atia from the first day of your menses. Ovulation yukaga the first 14 days. Kwa the first day of menses aduge mabagi after menses kana rege after rege kubona kahida ka mweri but to bagi the first day of the menses kwa gitarira ukona the 14th day kun tu chance atokera mundu ate no soke thutha muthenya umwe from 13th day duramenya ni thari kukorwo ifata no soke thutha like one day from 13th day ru utale thiko ithatu kumanega na ha wina ena chance ya kugia kahi okay ucio ngi namba yake na kenda tulite areto shiro akoria terere aikarite tali na mwana nimekaa bila kupata mtoto but nishawaipata mimba mbili ikifika mwezi wa 7 wanakufa. I think ni miscarriage or something. Is to shita miscarriages kana rege those terminations no ni miscarriage to termination yet tire abortion ni termination legal no akoro ena thina thini wake ni arabatara kororo na umuthi ni twina direct atumia guciria ciro ni guteithika before tundikite program ino ri ni ukorwa ateithikite ne kuhota kumenya niki kiko gicungiriria miscarriages icio to ni arakiuga tumuteithia uria angigia mwana ni tugikorwo tukimutariria unake gwiciria ndiukane mundu makana ni muiretu na bakarikiti na 615 arauga nake ri masturbation ni kumuraga agandikitha githungu akoria ni kumu affect future ine yake na kuga na miaka 23 no imu affect the best thing no atige kurio tene tugite horo masturbation kire affect mikiha to mikiha ni hea wera muritu muno wa kuruta ko no affect ko thiini igituike destroyed igituike ikudere kana ringi ona no ituike tondu kulingana tumikiha to ule they very delicate. So the best ona ningine tuma nginya mundu akona mathina matotori uhoro wa PE na ED twithire mutheri premature na erectile dysfunction nega cause maundu metago low libido. So the best thing agihota gutigana nayo masturbation ni habit totori uhoro wa kido smoking masturbation ni habit agihota gutigana nayo the earlier the better no akore save muno because gutigana nayo no agatwega masturbation tu ikoragwo tu kuria makana nginya kuria tumia ni kosaga ni wana hale mutumia ri kuligana hena mutumia ucio aragia kiga giake ri no athukie tumikiha kuthini bado koguo masturbation generally ni hota ne twa guturehe tumathina kana mathina mangi muka thutha-ini agihota gutigari the better na ako ni na muremerera na agicere kuria ni tuke consultation tumwaririe tuhote kumuteithia kihakiri uria angika nigetha atigane na masturbation yo ni tuteithite andu kimuno because masturbation itukite threat to the young generation ona kana kuri andu mostly to the young generation na ningi kuri andu angi ndo itumitiganite o mundu ni akona reasons ciake na riu hau wa gweta ri mundu graduate atiriri tawena mwanake kana uri uratumurikata gusalpak aratira kuria ati ni kora mwana wa huruma ati he muthuri uroka kwa kiroko balcony-ini oroshinde riu nginya atumira marigiceirie hau ri ni marona threat kana makaigwa ndareka wega riu marenda kumenya mundu to angidiru nake ata nake uthithina wake uri na ni muthuri mugima wina mutumia thina wake ukorwo wiki ni psychology yake ni fide psychology yake ati no nginya ringi maundu macio eke na angihota gutiga kana ringi angihota guswitch psychology yake in another way kana ringi ukitumuteithia psychologically no ateithike digwiciria no keto ni ibo marakiraramika anyway tugakihoka ni akuigua kana tumia acio manegena ni umwe ni akuigua kimukinyeri riboti no kono tu kadu kiandika mwiki kana gitwandikira SMS kana ringi tuhurire thimu kudakia toka personally ni tukuheana namba itu ya thimu baadaye. Okay no cirisha thirira hau ucio ngino ngathora gicokia ni wa matara na njira njega namba yake rikitie na 070 na athuri maikorwo ni makenire muno na marakena muno ni gukorwo magithomithio ciegi uciari no aria magitigirira ati mundu tarahota kugia mwana ni amenya uria kugia mwana riu ri
muthenya wa muthi wenda twarĩrĩrie tociĩgie infertility in women kana kwaga gwa ciana gwa atumia. Last time twarĩrĩrie ũhoro wa thuri. Ũmũthĩ twenda kwaria na atumia. Ũmũthĩ mwe karamu karatathi mekarethi tuhote kũmatarĩria nĩgetha mũndũ akona mathĩna marĩa tũkwarĩrĩria haha rĩ ethuthuria aigue na thĩna ũcio rĩ no atũcerere kana rĩngĩ tũhũrĩre thimũ tũkũmenya tũkũmũteithia. Okay, infertility in women twigire general infertility nĩ kwaga mwana either in men or in women. Na okay ne differ kuma kule mutumia na kule muthuri tondu muthuri ena kĩga gĩake na ena reproductive system yake kana njĩra yake ociari na ke mutumia na yake. Sometimes nĩ ĩrĩa iranyitana because muthuri nĩ arĩ mĩkiha ya ociari na mutumia nĩ arĩ mĩkiha ya ociari. Kũrĩ athuri tũmetaga vas deferens tubes na kũrĩ atumia tukameta fallopian tubes. No ĩkorwo rĩngĩ kũrĩ muthuri ena thĩna kana na mutumia. That's nitokea cases ya infertility. Cases ya infertility and mostly in kule atumia na fallopian tubes. Nitokea na tubes regisika block. Tubes no block miana yeri. Tumetaga bilateral tubal blockage kana rege partial tubal blockage. Iyo rege ni ya mwena umwe. Mutumia ni ari tube igere. Koguo no cihingane ciere that is bilateral for two by. Kana ikorwo rĩngĩ nĩ tube imwe tumetaga partial to ni ya mwena umwe na no hingane ni undu wa causes nyingĩ mũno. Mutumia rĩngĩ ndanagia na infection ikaga gũthondekwo. Infection ya mutumia rĩ yabagia from the mutumia nĩ pelvis area. Pelvis area ya mutumia rĩ yabagia from the vagina to the cervix to the uterus to the fallopian tubes and to the ovaries. Iyo rĩu nĩ ĩtagwo pelvis area ya mutumia. Along the way hangĩgĩa na thĩna hamwe no tũgĩe na infertility. Okay, infection rege igirite fallopian tubes ni re yabagia from the vagina. Igagera vagina ni all the time. No kinya infection ya mutumia igire vagina ni. Igia guthondekwo extend to the cervix. Ya guthondekwo ningi ika extend to the uterus. Ya guthondekwo ningi kana rege igathondekwo na ndira hathira iko extend to the ovary to the fallopian tubes. Igia ningi guthondekwo at the fallopian tubes ningi iguthikinya kuri ovaries. No, it affected the stages in stages. So, fallopian tubes igikorwo rĩngĩ nĩ hinganĩte nĩ hingana nĩ ũndũ wa those chronic infection na tũciĩtaga PID. That is pelvic inflammatory diseases. Nĩ mĩthemba mĩingĩ ĩkoragwo ĩ types cia infection. PID ĩmwe yayo no ũkorwo kwĩna STD, kwĩna STI, kwĩna normal urinary tract infection that is UTI kana PID. Kĩrĩa gĩkĩkaga rĩ kamũkiha rĩ nĩ gaceke mũno actually gakwa kaigana ta tube gaka ka bairo kamũkiha kau kangĩtuĩka rĩngĩ nĩ ka affect kũu thĩinĩ kana rĩngĩ kena infection nĩ kũimba kũroruha nĩ ũra imagine kamũkiha kau kũu thĩinĩ gakĩrĩo nĩ bacteria kĩrĩa kĩgĩaga hau thĩinĩ rĩ nĩ ta kawĩimbo kagĩaga kana rĩngĩ inflammation nwanyita. What happens ni ku block watuka my mama muthuri kana semen ino ya muthuri ndingihota gukira ithie to the fallopian tube hari tubirere ike fertilization to hena blockage kana hagena penetration na tondu hena inflammation kana hena adhesion kana hena scar how they need hena kiroruha kana rigi hena scar tugigita kirema tari kirema rigi kibeire how they need no ithie ke fertilization ituberere rege gucoka tondu fertilization ya take place in the fallopian tube decokaga to the uterus nigetha mwana enyitere harambe gukura the fetus. So what happens my machine no mahote go penetrate mathi hari itube meke fertilization ituberere mo ni gucoka na guku hano tugia kindu gitagwo ectopic pregnancy mwana ucio akabi gukurira fallopian tube ine mukiha-ine guiga mukiha mukiha-ine ni tumetaga daya mukiha tondu itubere ni remiro ni gucoka na ke to the fallopian tube tukagĩa na ectopic pregnancy. Ndana imuruto ndanyita reke tabu tuikiria urenda jarie githungu na ndahota kwiruma no ni iyo niyo itagwo ndamukiha ectopic pregnancy gatabu tuikiria tucokereria ri tuthii na mbere kumenya mathina mangi kana causes icio ingi iragiria mutumia akorwo kiramone kuria mwana. Murori reke twambe tuikirie umuthi turarora ohoti kana wagi wa ciana hari atumia ni witagwo infertility na tuna daktari Carol Mwai kuma kuria Kasarani thari wa Kawa Health. Reke tuikirie tugucokereria.